Niguo uthaka uria urari kiharo-ini kia Mama Ngina Waterfront utuko wa ira, mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta akiruguria kiharo giki kuri muingi thutha wake gukorwo kihetwo uthio mweru na muigana wa ciringi milioni 460 gukinyaniria ikiro njeru. Thabari ya kuruguria kiharo giki kiambiriria bathi-ini no iria irihuthika guthiururukia agendi kiharo-ini giki. Mutongoria wa bururi ari umwe wa aria maroire thabari ya mbere guthiururuka na kwirorera maundu matiganite. Thengia ya gukorwo no kihuthike gutabanirio magongona ma kibururi, kiharo giki kirihuthika guthomithia unduire wa Kenya kuri agendi, makiria unduire wa nduriri iria ikoragwo mwena wa gicua-ini. Oho matuka na mikawa iria yakitwo kiharo-ini giki igitanywo kwambatiria utonga wa kaunti ya Mombasa gutekuriganira riera riega kuma iria-ini riria ririheaga aria magena guku ihinda ihuthu ria gukenera na kwarahira wega wa kundu guku. Gaturu kohoro arikoragwo ari kugacira kwa utonga wa gicigo giki, kuria wonjoria wa gicigo giki utanyitwo gukorwo gitabanio mathaa 24 na gucokia riri wa tene wa tauni ya Mombasa. Igongona ria kurugurio kwa kiharo giki rirekinyitio ni atongoria nene thirikari-ini ari ni hamwe na munini wake William Ruto, Minista wa Ugendi Najib Balala undu umwe na Gavana Ali Hassan Joho. Ado-ini ha Kameme TV, njite Kamau wa Mwangi.